Thengi muno na urakinyamukira wega kuma town ya Nyeri muthenya umuthi tukimurika uhoro wigie unyitani migwete uri koretwo githina mbere guku bururi-ini andu a thirikari ni makianjitie kwaria gukumithia ndeto ino na hamwe na mbeu njithi na tugukorwo tukigua uge wa mbeu njithi thiini wa kaunti ya Nyeri magitwire uhoro wigie uyu unyitani migwete uri ukoretwo ukimahutia na hihi mugamba ono yakorwo ugikirio riria andu aria marakorwo makiaria na magikumithia thirikari maundu maria iragika marakorwo kana marakorwo makigwa ta marakorwo makinyiririo ni thirikari ria andu aria mararia maundu maria thirikari itarakorwo igika wega manyitwo migwate. Thengi muno kong'ini na mbeu njithi ya hugo no nyende ukigwete rito riaku na ukinjire hihi ni muraigua uge wanyu ta urakorwo kana utaguthikirio ni thirikari riria aria makiaria marakorwo makinyitwo migwate. Thengi muno amaritwo njitagwo Mathenge wa Ng'ombe kana Lewis kuma itura ria Kamakwa Mukaro na umuthi wa mbere reke njuge twina kieha twita mbeu njithi ati angikorwo tha ici ni rio andu mareciria na magakorwo makiuga ati andu ni maranyitwo migwate na kuma mwaka muhituku ni twanjirie kuaria uhoro wa ciana kana our brothers and sisters aria makoretwo makinyita migwate na no nyende tondu riu ni hindi manjia kwaria uhoro ucio ni wega makorwo makinyita mbeu njithi guoko tondu na makorwo makihingia indo iria makoretwo makiuga na ciiraniro tondu wira ati tutiamaheire wira ati kuma kiroko nginya hwaini no kwaria ciari Rigathi wa Gachagua ithwe turenda ciana citu cikorwo ikirorwo wega na ikorwo ikiheo security irabatara tondu ciana ici onao ni ona atongoria aria twinao ni tuinia ciari na mwana angikorwo ni ahititie ni kunyitwo anyitagwo na akorwo ni kuhurwo ahuragwo agicokio na mucii. Thengi muno ngogeneria na ugia hugo hihi thirikari ni yakora kiuga tirakinyita andu migwate National Police Service kana rogiro borithi hamwe na thirikari makiuga ati matiramenya no anyitana migwate hihi ta mbeu njithi ni amafite gukoma magikuithio murigo uyu. Hama itwa njitagwo Njoki Abati ndi mutongoria wa mbeu njithi undu wa mbere ona ndi mutongoria kindu fatire tikanye kindu tawo oversight twithi tumirire tukimahe wira tugiukira tene ura mugathura kuthuraku tukumahe wira kuona ithu tukima oversight ri mabati gwitikira ndaigwe muthenya ungi CS wa ICT Kafugo akiwantu atumira mitandao uru no ngioria atiriri aikorwo atongoria matiratuhe space ya ikathi tukadialogue na tukaraniria ri kuno kuturithi mitandao ini koguo ni metekire oversight tumarutire wira na issue ya abduction ucio ndu mwetuke ni mahinda na maigira thika ni maugire we shall not act in extrajudicial killings koguo ni wega mundu kuikara na uria augire na uria atwite oho ntukwenda kuga thirikari ino ya Kenya Kwanza ni kwetwo tafaria mararehe matiako maki include mbeu njithi umuthi ndinge ungia ku include decision ni ciaku no nginya ndiri kuhura nguria ni kihawe kireu na tutiarikanire ko thirikari ni kwenderwo maundu mareranire uguo no tukwenda na mateka extrajudicial killings mambo itakuwa sawa sawa. Thengi muno ucio ni uge wa mbeu njithi magikumithia ndeto iria ikoretwo igithina mbere cia anake na iritu gukorwo makinyitwo migwate na amwe magakioneka moragitwo na kuma kaunti ya Nyeri gicokia Maro studio ni ngeto thiuri wa Mbogo.